Icera-inĩ rĩa kĩganda gĩa kũa maembe, kũmomithia na kũmekĩra bagiti-inĩ, kĩrĩa gĩtirĩrĩirwo nĩ arĩmi, arĩa mombĩte thothaitĩ ya arĩmi a matunda ya Mwingi, nĩrĩo riumbũrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ arĩmi, kuongerera riri wa magetha ma maembe, na kũmathondeka ũndũ mangĩikara ihinda iraya mategũthũka, handũ ha kũmagetha na kũmendagia marĩ o matunda. Kuanzisha hii cooperative ni kuangalia vile tunaweza zuia maembe yetu kuharibika. Na saa ile tuko na hii kiwanda, maembe yetu mengi tunanunua kwa farmers. Farmers wananufaika sana kwa kununua maembe. Na tuko na cooperative 11 kwa county, na hizo cooperatives zote zinafanya kazi kama hii ambayo inafanyika hapa, lakini hii imepanda, imeendelea sana, maana iko na barcode, iko na CAP certification na iko na trained labor force. Tumefurahi kuona wakulima wamejiunga kwa cooperative society ambayo inaitwa Mwingi Horticultural Cooperative Society, na wana market maembe ambayo inafanywa value addition. Munini wa komishona wa Kitui mwena wa Mwingi Catherine Njoroge augĩte atĩ thirikari nĩ ĩtambũrĩte kĩo kĩa arĩmi aya, na itemi-inĩ rĩa kũmahũthĩria thogora wa ũrĩmi nĩ maigĩte mũtaratara-inĩ wa arĩmi arĩa mekwamũkĩra bataraitha icehũrĩirwo thogora, ĩrĩa munini wa president Rigathi Gachagua eranĩire atĩ ĩkambĩrĩria gũkinyĩra arĩmi kuma mweri ũkĩte. Kwa hivyo serikali kuu tutashirikiana na hii society so that waongeze kiwango yao ya matunda yale ambao wanatoa katika mashamba through subsidized fertilizer from the national government. Sisi kama county government tutaungana na other stakeholders tuone vile tunaweza saidia especially in trainings kwa wakulima na wale wafanyikazi wa hapa, so that at least we get good quality of the product that are coming from here. Arĩmi nĩ matarĩirio njĩra njerũ cia kũhũthĩra ndimũ kũhotithia indo iria marathondeka cikare ihinda iraya citegũthũka. Ũtaaramu ũyũ wa kũhũthĩra ndimũ ũratambio nĩ ndagĩtarĩ Temi Mutia, ũrĩa warĩ mũtaarani wa gavana wa Kitui Charity Ngilu, na nyitĩrĩire atĩ no ũteithĩrĩrie arĩmi kũiga indo ciao kwa ihinda rĩa nginya mwaka ũmwe. Tumetumia tu ndimu, limau kufanya preservation, kupatia hiyo shelf life ya zaidi ya mwaka mmoja, na hii miembe hatuna pesa hiyo mingi ya kupiga dawa. Kwa hivyo it's an organic product right from the word go. Ataaramu na arĩmi maugĩte atĩ kuongerera riri wa magetha ma maembe handũ ha kũmendia marĩ matunda nĩ ũndũ ũgucĩrĩirie andũ ethĩ ũrĩmi-inĩ, na maroria arĩmi a irio ingĩ magerie kũhũthĩra njĩra ĩno kũgucĩrĩria andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka ũrĩmi-inĩ, nĩguo onao marehe hinya na meciria merũ marĩa megũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na moritũ marĩa me sekta-inĩ ĩno, ta ũcenjia wa rĩera na mbura ĩtarĩ ya kwĩhokeka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.